ya muthenya wa umuthi igagurira horo shinero wega na makeria tukorwo tukirora maundu matiganite na makeria maria makoretwo makihanika ituritiganite gwata kaunti-ini gwata maundu matiganite na maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi twina show ya mwanya muno na kuria tugukorwo tukiroria maundu matiganite no mbere ndaya ni wega ati kana ni nota mutugo witu gutigirira ati ni tukumeithie kiugo kiria gikoragwo gitutongoria muthenya wa umuthi kiugo kiria gikoragwo gitutongoria ni kiugo kuma ibuku ria Korintho wa mbere niyo itagwo na githungu 1 Corinthians na makeria riri ngwiciria ragithi na mbere na kumenya ati a Cristiano ingi maragithi na mbere na ukugwira kindu gigwitwo the Holy Week de mwagirikana koguo ni gutumitaga the Holy Week na makeria mbere ya kindu gigwitwo gikuo gia Kristo na tutanaye kugwira gukua kwa Jesu Kristo na makeria gucoka kuriuka kwa mukori koguo a Korintho wa mbere 11 kamwe hari ka 24 igakiuga na ngwanjiriria hau uguo kigiambiriria hau igakiuga ati agicokeria Ngai ngatho akiwenyura kana akienyura mugate akiuga atiriri uyu ni mwiri wakwa uria waheanirwo ni undu wanyu ikagai o nigetha mundirikane kamuhari kamere na ithano gakiuga atiriri na makirika kuria irio cia hwaine agika o ta uguo akioya gikombe akiuga atiriri ikombe giki ni kiririkano igitheru thiini wa thakame yakwa ikagai o hingo ciothe mukinywa gikombe giki nigetha mundirikanage koguo mahinda maya ni Kristo akiaragia na makiria na aruto na makiria hindi ya ikoragwo akiaria na aruto na kuria akorirwo kimera itanathi hari maundu gutiga ndamwikira na ningi ni wega muikare mukimenyaga ati maundu maya mothe mekirwo niguo Ngai aikare ari kana Ngai aikare wagithiaga na mbere na gukituririkania ati mahinda maya tugwita mahinda ma Pasaka kana mahinda ma kindu gigwitwo the Easter season maundu kana mahinda maya mokire niguo itemini ritu ya guikara tukimenyaga ati Kristo akwire ni undu wa ni nawe kamuhari ka 26 niko kagenagia kondu kaugaga atiriri tondu hingo ciothe riria muririaga mugati uyu na mukanyuira gikombe giki ni muriumburaga guku ati mwathani ni muriumburaga gikuo kia mwathani kinya hindi iria we agacoka koguo hinda riothe wathie kwamukira kindu gigwitwo sakramenti hari mbere wagithi kwamukira kindu gitagwo sakramenti na ithuĩ ni turi mutaratara uria tugithiaga kwamukira naguo giathi koguo ni turi mutaratara witu na he maundu ungikorwo wikite ndogo ni guthi na mbere na kuria giathi na koguo Kristo gakiuga ati mahinda mothe maria murikaga undu uyu ni wega guikara mukindirikanaga na makiria mukaririkanaga ati ni ndathine no ni ngacoka Kristo hindi ria tuire kwambata aruto kene mamuri riu tondu ni wathie watutiga nao nake Jesu Kristo gicokia ibuku-ini ria the New Testament akiuga ni ndathie no ni ndamutigira roho mutheru muthenya wa umuthi nda tu reflect na ciugo ici cia kuma the 1 Corinthians 11 kana 1 Corinthians kamuhari ka 11 verse 24 25 26 ati mahinda maya ma kindu gigwitwo Pasaka ni wega guthi na mbere na kwinyerekia mbere ya Kristo na ningi gutigirira ati mwathi mbere-ini ciake na wamwira mabata make mothe kuona ati ni kwinyerekia ni gwitu ni kuona ake Ngai atigirira ati ni akorwo igitigirira ati maundu mothe ni meka kana ni makorwo maikinyanira kamuhari kauga 25 ikagayo hingo ciothe mukinyuagira ikombe giki nigetha mundirikane ni ciugo njega na iri gukorwo igitutongoria muthenya wa umuthi na makiria riri konjereria muthenya wa rucio tukoretwo tukiroreria uhoro wigi kindu gigwitwo gikuo gia Kristo na kuri agikuire na gicoka akiriuka ni undu wa ni nawe kiugo kiu gikorwo gituhingurira tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni twakorwo tukimiambiriria koguo na gitio kinene Ngai kunyita ugeni guku ni kwa muthi tikira kore na ithu kore mena wa Facebook ni @muthingi TV kore mena wa YouTube ni @muthingi TV mahinda mothe ni nawe twacemania na ujitakario kiwadu ati ni gukorwo ngiteka good morning. Haya na Biriria kana na jirani ne tukorwo tukiambiriria mohoro maitu na makiria maundu maria tuguthagathagiire rucini rwa muthenya wa umuthi tuko tukimurika mamwe ma mohoro maria marakihanikire tukwa gukia umuthi ona ningi maria marorekanire gukorwo makihutia nyumba cia mohoro kwanjiriria muthenya wa ira tukianjiriria ni ati makiria ma ngari ngiri imwe ni irikitie gwikio ngono riri birigiceni yanjiriirio ya kamiti ya kuramata maundu ma ukui wa barabara na makiria maya mokite thutha wa minister wa ukui
gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Kipchumba Murkomen hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Profesa Kithure Kindiki kũhagĩka mawatho merũ ma barabara itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino na makĩria ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩkĩhutia Akenya aingĩ. Mwandĩki witũ wa Njirũ wa Maina nĩ aratarĩria. Makiria ma ngari ngiri ĩmwe nĩ cirĩkĩtie gũikio ngono mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ya frigition ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya kũramata maũndũ ma ũkuui nĩyo NTSA manyitanĩire na maabitha ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ. We started this exercise in February as a continuous joint engagement to support the National Police Service, to provide technical support and also support for data retrieval to ensure that safe roads are there. Earlier today, we had an engagement with the Deputy Inspector General to discuss the same matters, and as stated by my counterpart, that it is not a one-time event, it is continuous, will be effective. We are nationwide. We have managed to crack down many vehicles, totaling to around 1,000, and the operation is still going on. We want to sanitize our roads, and we know that it is high time we must value life. So I think this is a nationwide exercise, and very soon we are going to see changes on our road. Kuringana na mũtongoria wa kamĩtĩ ya NTSA nĩwe George Njau nĩ augĩte atĩ frigition ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũkũrĩra maitho matereba arĩa marauna mawatho ma barabara nĩguo kũhukia kaima na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Speed is a very major concern to us. Lane indiscipline, overlapping, drunken driving as related earlier on by my counterpart, and roadworthiness of some of our vehicles, and more importantly, just reckless driving by our drivers from point A to point B. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ya NTSA nĩ ĩthing'ĩrĩirie atĩ mũingĩ wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenyerera rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, kuona namba nene ya arĩa moragwo nĩ mĩoyo yao rĩrĩa mĩtino ĩrahanĩka nĩ andũ arĩa makoragwo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gari yoyote ambao tunapata na makosa tunashika, na wale dereva ambao tumashika wakiwa walevi ni kwamba tumesema na wale wa makosa ingine yote lazima wafikishwe kotini. Ngirifuatĩra Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Njirũ wa Maina. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa rĩngĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ augĩte atĩ andũ arĩa othe manyitire itemi na makĩria harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia mĩĩrĩ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrutwo kũrĩa mwena wa Shakahola nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho na makĩria kumana na njũragano iria cionekanire mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha borithi arĩa marĩkĩtie kana arĩa manyitanĩire hamwe na ekũĩrwo a njũragano icio, akiuga onao matigũkorwo makĩrica. Maya mokĩte rĩrĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ ya na makĩria mĩĩrĩ andũ arĩa makuĩte na makĩria wa gĩthirikari Johannes Oduor arakorirwo arekereria mĩĩrĩ 39 na nĩ thutha wa ithimi cia DNA gũkorwo tabanio na ningĩ andũ ene famĩlĩ icio gũkorwo magĩthiĩ gũkorwo magĩkũrana mĩĩrĩ yao. Maya magĩthiaga na mbere, famĩlĩ ingĩ ningĩ kana nĩ ithiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mararĩ na kĩgirĩko kĩnene na nĩ kumana na kana nĩ ũndũ ũrĩa umanĩte na famĩlĩ kana mĩĩrĩ ya amwe a endwa gũkĩrĩkana atĩ ona ĩrarĩ mĩbuthu na makĩria. Njũragano ĩno ĩkiuga kana magĩthiĩ na mbere na kuga thirikari ĩtigĩrĩre atĩ andũ arĩa othe mahutĩkanire na ũndũ ũyũ nĩ makorwo magĩikio ngono na matacũkĩrio makinya marĩa tũngiuga nĩ makinya marũrũ ma kĩwatho. Mũbango-inĩ wa kũruta mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi nĩ yambĩrĩirie kũrĩa ikundi iria ciathĩirwo ithenya rĩu ciũrĩtio ithuthurie mũtitũ ũcio wa Shakahola nĩguo wĩra wa gũthikũria mĩĩrĩ ũkinye mũthia. Akĩaria rĩrĩa agwĩkinyĩtie mwena ũcio, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ augĩte atĩ arĩa manyitire itemi harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia Akenya mwena wa Shakahola nĩ magũcemania na guoko kũhiũ gwa kĩwatho rungu rwa thirikari nene. Wa serikali ambao kwa njia moja ama ingine walihusika ama walikataa kuchukua hatua mpaka wananchi wa Kenya wakauawa kwa njia ile, vile vile tutawachukulia hatua. Kuna tume ambayo ni tume ya rais ya kuchunguza mambo hayo. Ona kũrĩ ũguo nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a borithi arĩa manyitanĩire hamwe na ekũĩrwo a njũragano icio. Na hiyo tume wakati kesi itaondolewa kotini ndio itatumika kutusaidia kujua ni hatua gani, ni maafisa gani tutastaki,
Ni maafisa gani watafutwa kazi? Ni maafisa gani watatajwa kwa umma kama watu ambao walikosa katika kuadilika katika kazi yao mpaka watu ya Kenya wakapoteza maisha kwa njia ile? Kuringana na Kidiki ni atariria ati mugunda wa Shakahola urio no makiria ma eka 50,000 niugite ni makuruta muigana wa eka 4,000 kuria ciiko icio ciahanikagira na kuga thirikari ni kuoya mugunda ucio kuringana na watho niguo hakorwo hari kiririkano kuri bururi wa Kenya. Vile ile sehemu ya Chakama ekari 50,000 sasa imetolewa katika gazeti rasmi ya serikali kama mahali palipotatizika, na ile imebaki ni ekari 40 ekari 4,000 ambazo zilitumika na mshukiwa mkuu na wandani wake kufanya uhalifu ambao alifanya. Hizo ekari 4,000 zitabaki kuwa mahali palipotatizika na hazitarejeshwa katika shughuli zozote tena. Hamwe na uguo Kidiki ni acokeirie ngatho thirikari ya kaunti ya Kilifi ni undu uria ugite ni mahotete kuiga miri ya ciimba icio kwa makiria ma mwaka umwe. Ni ugite ati thirikari nene ni ikurugamirira garama o yothe kuri family iria ciahutirio. Na vile familia ambazo hazina uwezo wa kusafirisha wapendwa wao nyumbani, Wizara ya Usalama wa Taifa itagharamia mpango huo ili wale wapendwa wale watu waweze kupumzisha wapendwa wao. Hadini ha Muthigi TV Getwa Kingori wa Gatundu. Haya, tugitirihania ati na ritu ria kihanira gumire mwena wa Gitugi guku ni Mathio yari county namba 21 Mwario county kana ni kuria county ni ya Murang'a thutha wa mundurume umwe kuraga andu eri na njira ya kumatemanga ginyanagia gukua hari bara-ini iria iratumukire kirabu-ini kimwe gukiri uguo kana kuringana na aikari ni maugite ati mwikoro uyu ni arakoretwo aikitio Kenya gwa kahinda ka miaka 7 na no kumanagia na mahitia ta maya na riu ningi ni agithiite ru na mbere na gwethanwo nake itemi-ini ria kumenya niki kiracungiririe njuragano ino ya magigi guku aikari makiuga ati ni gukorwo akinyitwo na makiria korwo gitacokirio makinya maruru ma kiwatho. Ni bisha ya kiha kigiriko na maithori guku family ya aria moritwo ni endwa ao magicakaya iturere iria kihare kigomira mwena wa Mathio ya county ya Murang'a guku John Gitao uria ni umwe wa aria moritwo ni muru wa nyina akierethera uria mwikoro eriga kurekio kuma njera miaka 2 mihituku thutha wake kuraga andu angi eri gukuria thiko kioho kia makiria ma miaka 7 na riu akenda thirikari na ruhonge rwa giteri kuingirira na kumagitira. Mtu alikuwa ametenda kitendo kingine na akaua watu wengine wawili na akaenda jela, na hakuwa amekaa sana hapa tangu atoke jela, amekaa tu miaka 2. Tulikuwa tumeona kama amechange. Tunahofia maisha yetu hata sisi. Tunaomba serikali kuja hapa ituondolee huyu mtu hapa. Mushini gwa Stanley Kamau kihanikio kiratariria makiria guku nyina wa Lilian Muthoni agicakaya na gukumithia mwikoiro wa ngero ino itha wa Kamau Irogo agitariria uria maundu marahanikire aihoirwo ni maithori agitariria uria mutwe wa murwa urarengirwo ta wa nyamu na gutunyukithio moyo wake. Amekatwa vile uwezi kujua ni nani, kichwa yote na hapa unaona kichwa huko. Mushini na kuwa kwa Bernard Murwanyina na Steven Maina aratariria uria aciari ao meriga kuhuruka riru mwihoko wa wothe munene urari kuma kuri Murwanyina guku mutumia wake agitariria kiha kiria atigitwo nakio ta mutumia wa ndigwa bururi-ini. Oho makienda ruhonge rwa thirikari na rwa uthuthuria kuingira na kunyita mwikoirwo na kumuguthika kiho kia maisha. Huzuni mwingi bila huyu ndugu yangu ndiye tulikuwa tunasaidiana kimawazo na mambo ya kupelekana na familia zetu. Sasa ameenda na ningeomba serikali ifanye juu chini huyo mtu angalau aondolewe. Ngiribotera Muthingi TV Getwa wa Irimo wa Kimani.
Aya gathia mwanya mururu wa Muthingi TV ni twacokereria na macino mamwe mamaria maronekanie gukorwo makihutio na makiria na njira nene na riu uguo thaa ici uguo ri thaa imwe kahituke ndagika 17 njitikia twamberu tukorwo tukirika ngatheti-ini cito cia muthenya wa umuthi ena uhoro uria wonekanite gukorwo uhetwo wari ngatheti-ini iria ndinacio na ngatheti ya The Standard oro hamwe na ngatheti ya The Daily Nation. Uhoro wigie kindu kana tukiambiriria na ngatheti ya Daily Nation, A Nation of Bribes ni uhoro wigie kindu ti ungumania uria wonekanite gukorwo wingihite na makiria na njira nene gukirikana ati gicunje giki riu ni kiambatirite na kana ni wambatirite na gicunje kia 70 hari igana. Uhoro wigie kindu gigwitwo ti kindu gigwitwo fake fertilizer. Uhoro kamuri ko page ni 12 ya ngatheti ino na makiria kuria a Kenya na makiria rimi ni undu wa kiha andu makoretwo makiheo fertilizer takinyaneire. Ngatheti ya The Standard, Civil servants who oil graft monster. No uhoro uyu wigie kindu gigwitwo ti mahaki na maria monekanite gukorwo mambatirite na njira na makiria. Uhoro wigie andu megwitwo hustlers aria megwitwo arutia wira kuria Nairobi. Aya no mugite ati thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni koretwo ikiongerera magoti na riu no aya makiugite ati cigana ni cigana. Ngatheti ya The Standard ni ngatheti iria ngwanjiriria nayo na tukwambiriria na uhoro wigie kindu gigwitwo ti ungumania uria wonekanite gukorwo wambatirite na njira nene na makiria kaunti-ini ono thirikari-ini nene. Uhoro wigie riu kwambatira kwa mahaki oro hamwe na ungumania ni wonekanite gukorwo ari uhoro hetwo wari ngatheti-ini no gukirikana ati niguo gukorwo kiamukira motungatiganite ari hamwe na motungata maginya irio iria tugaga ni cia thairira kindu gigwitwo mai ugima mwega wa mwiri na kindu gigwitwo security. A Kenya aigeru ni macongeririo kurika miko yao na ni kihoto kia gukorwo makiamukira undu uyu ririkana no undu uyu kamuri kuona kuga ati ni undu wonekanite gukorwo wambatirite na njira nene. Undu uyu kwirikanite ati na makiria uhoro wigie team kwambatira kwa uheani wa mahaki ni undu wongerekete na gicunje kia 70 hari igana. Riboti iri irekereirio ni ruhonge rwa EACC guku bururi-ini kuringana na anti-corruption chiefs ni maugite ati kaunti nyingi ni cionekanite gukorwo ikihutio na njira nene ni kumanagia na undu uyu. Kuringana no ni matariria ati riboti iri yarekereirio mwaka wa 2023 ni yugite ati gicunje kia 30 kia Kenya na makiri kana kia Kenya na aria matafaneirio uthuthurio ni maugite ati matiganeire na uria bururi wa Kenya ukoretwo ugika kindu gigwitwo service delivery ni uheani wa utungata mukinyaniru na makiria hari undu uria wonekanite gukorwo ukihutio na njira nene. Kindu gigwitwo ungumania hari maundu mana mari na nigukorwo gigutariria hari maundu mana ni undu uria uronekanire gukorwo ukihutio na njira nene gukirikana ati ungumania unyitireire namba 4 gatagati ka maundu mangi maria monekanite gukorwo makiambatira ni kuma na kindu gigwitwo cost of living irari kindu kia mbere. Wa kere ni kindu gigwitwo unemployment kana wagi wa mawira. Wa gatatu ni kindu gigwitwo ukia kana thina. Thikiriria kuringana na ngatheti no ni tariria ati maundu mamwe kana maundu mana maria monekanite gucungireria bururi wa Kenya kwaga kindu gigwitwo service delivery kana uheani wa utungata wa muingi na njira iria yagirire. Wa mbere no rio rankitwo na njira ni kindu gigwitwo cost of living ni gukiuga ati garama ya mwire ni undu wa maundu macungirerie undu gigwitwo service delivery wage ukinyanira. Wa ni kindu gigwitwo unemployment kana wagi wa mawira na makiria gatagati ka option kana ungumania survey no kana 47 guturume hari igana na aria marakorirwo magithuthurio ni marugire ati ministry ya ugiteri wa bemo ya kere ni minister ya ugima wa mwiri ya Susan Nakumincha ikirugamira na gicunje kia 13 guturuma igiri aro hamwe na ka ministry ya ukui guku bururi-ini ni the transport ministry ikirugamira na gicunje kia 5 guturuma 8 hari igana. Gukiri uguo ni kwirikanite ati a Kenya aingi ni mekorete hacike na makiria nginya kwamukira mautungata ma thirikari. Gukirikana ati no muhaka makorwo makirikarika mihuko-ini yao itemini ria gukorwo makiheo mautungata maria makoretwo makana maria makiathiririo ni thirikari. Kuringana no ni mathiete na mbere na kuga traffic police officers, county health departments oro hamwe na andu megwitwo regular police are the 3 most bribed prone public institutions. Thikiriria ringi mafitha a kindu gigwitwo ti traffic na aria moikaine ta the traffic police ni manyitiririe na bemu andu megwitwo county health departments. Aya ni andu aria maheanaga utungata wa ugima wa mwiri na makiria kuria kaunti-ini. Na andu agatatu ni andu megwitwo regular police na magikorwo makinyitira na baithano. Majority of
correspondence kana andu aingi ni maraugirie ati gicunji kia 57 hari igana kia akenya ni maugite ati undu uyu ni ucungireirie kuhotoma kwa kana kuhotoma kwa mautungata maingi ma thirikari na makiria kuma ruhonge rwa EACC ruria rwikite uthuthuria uyu gukiri uguo horo ni urekeretie kurekererio ati ginya irio cia thairi na iria ciuikaine ta relief food. Page ya kana ya ngathĩti ya The Standard ni itarĩirie ati akenya aingĩ ni makoretwo riu ginya magithie gukorwo makiheana mahaki. Uyu ni undu wa kiha kuona ati ungiona mundu akikira irio cia thaĩrĩra kana relief food ni kuga ati ndarĩ handu hega, no niguo heo irio ici uhono muhaka akorwo akiruta kindu gĩgwĩtwo ihaki oro hamwe na indo itiganĩte ari hamwe na ginya tenda iria ikoragwo ikiheanwo na makiria kuri andu aria makoragwo makiheana kindu gĩgwĩtwo hongo. Kuringana na EACC ni thiĩte na mbere na kuga ati undu kana gukorwo uhikitie meri ginyanagia county-ini undu uria riu wonekanite gukorwo county itiganite gukorwo ikirankwo ari cio ikoragwo igika ungumenia. County ya mbere iria yonekanite gukorwo ikihutio na njira nene ni undu wa kindu gĩgwĩtwo ungumenia ni county ya West Pokot na iria yo 56,000 nicio cikanite gukorwo ikiungumia o muthenya na makiria ya gatatu. Kuringana na mundu gwitwo David Oginde no ria ni we muikariri giti wa EACC ni ugite ati ona thengia ni mahonana na undu uyu ni athiĩte na mbere na kuga ati kwa miaka miingi riu thirikari ni yonekanite gukorwo ta irathie na mbere na gukorwo igikia mutondo wa gucokerera o handu hamwe kumanagia na undu kana institution kana honge iria tungikiuga ni cimurikitwo na njira nene ni kumanagia na na kuri kwiri ati muigana wa bribe iria makoretwo makio ni muigana wa ciringi 81,000 ruhonge rwa magoti gũbũrũri-inĩ ari ruo ruhonge rwa the judiciary muigana wa ciringi 49,000 kana 49,000 ruhonge rwa Kenya Bureau of Standards no menya rũu ni ruhonge rwa bata mũno kuona ati counterfeit ciothe cikoragwo ikigerwo kwĩ ruhonge rwa KBS ni ruo Kenya Bureau of Standards rugameire na kindu gĩgwĩtwo na county government offices. County kana urugamiriri wa thirikari cia county kana county government neo namba 4 gũkũ ruhonge rwa gatano ari ruhonge rwa Kenya Power. Kuringana na Akenya ni mathiĩte rĩu na mbere na kigiriko kiao. Uhoro uyu no murikitwo page-ini ya kana na ya kana ya gatano cori ariyo ngathĩti-inĩ ya kindu gĩgwĩtwo The Standard no kaheo warie munene Twali Mbaraka githi na mbere na kuga ati matikunogithereria gutigirira ati andu ario othe marakorwo magitabania undu uyu ni makorwo makigathikwo. No kuringana na ngathĩti no ni thiĩte na mbere na kuga ati ihonge ingi ari hamwe na honge ici ni kindu gĩgwĩtwo County Public Service Boards. County anga ni imurikitwo na njira nene kindu gĩgwĩtwo Immigration Department, kindu gĩgwĩtwo Kenya Revenue Authority, ruhonge rwa KRA ari ruhonge rwa ũnganio wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ, na namba 8 ngathĩti-inĩ ũgakiuga nĩ kĩndũ gĩũkaine ta Kenya Police. County o ingĩ na makĩria kana county 11 iria cionekanĩte gũkorwo imũrĩkĩtwo na njĩra nene na makĩria ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation ni hamwe na county ya Busia, county ya Baringo, county ya Nairobi ariyo namba 3, namba 4 ni county ya Nakuru, namba 5 county ya Machakos, Siaya ikirugamira namba 6, Turkana ikirugamira namba 7, West Pokot ikirugamira namba 4. No ngathĩti ĩno ya Daily Nation iruga West Pokot namba 8, no kuringana na ngathĩti ya The Standard yugite Mburu, Kakamega ro hamwe na county ya Githumo. Ukirikana ati icio nicio county iria itoro twagite passport cito tondu tutina mbia cia kuhaka andu aria makiri kuria wabici-inĩ. Nĩ tuonania atĩrĩrĩ, kuringana nawe thirikari cia county ni iraruta wira na njira iria yagĩrĩire. Kiu nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ nĩ kana kuringana nawe no wone ta gũthi na mbere na wona thirikari cia county kũrateithia bũrũri-inĩ wa Kenya? Kĩũria kĩu kana ndĩgĩphrase na njĩra ĩngĩ nĩ tũrania atĩrĩrĩ, kuringana nawe no wende thirikari cia county ithie na mbere na kuruta wira? Kĩyo nĩyo ndiretiria tukorwo nayo na makĩria ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ, koguo ndũgetikĩre gũthiĩ na mĩtambo nĩ tukorwo tukĩna thathaũria kwa tukũrania kana uruti wa wira wa thirikari ya county no ũthiĩ na mbere. Page-inĩ ya 6 ya kindu kĩũkaine ta ngathĩti ĩno ya The
Standard kana turi ngathĩti-inĩ no ya The Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fake fertilizer na makĩria kũheanwo gwa fertilizer ĩrĩa ĩtakinyanĩire ikĩro kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ President William Ruto na makĩria thirikari yake ya Kenya Kwanza nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega ũũ nĩ thutha wa Akenya gũkorwo makĩrotereria na njĩra nene minister wa kĩndũ kĩũĩkaine ta agriculture gũkũ bũrũri-inĩ. Agriculture nĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ ũrĩmi na makĩria ũrĩa ũĩkaine ta Mithika Linturi gũkĩrĩkana atĩ nĩ akoretwo agĩte wĩigĩrĩrĩki na makĩria na njĩra nene kumanagia wĩra-inĩ wake kũringana nao nĩ maugĩte atĩ bũrũri wa Kenya no ũrĩa ũkoragwo wĩhocetie na njĩra nene harĩ ũrĩmi nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutio na njĩra nene kumanagia na uheani wa kĩndũ gĩũĩkaine ta the fake fertilizer kana fertilizer ĩrĩa ĩtakinyanĩire ikĩro kũringana nao nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ Mithika Linturi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyitwo na makĩria kana agĩka atĩa ti ta kũnyitwo kana ta we gũkorwo kĩndũ gĩgwĩtwo answerable kumanagia na Akenya na makĩria arĩmi gũkorwo makĩheo kĩndũ kĩũĩkaine ta fertilizer ĩtakinyanĩire ikĩro kũringana na Akenya nĩ maugĩte atĩ kana thirikari nĩ ugĩte atĩ ĩrĩ na muoroto na gũtigĩrĩra atĩ gũkinyia mwaka ũkĩte nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta ũrĩmi na makĩria nĩ warutwo mirioni 34 arĩ cio 34 million bags na iria ikoragwo ikĩrekererio o mwaka nginyanagia mirioni 50 no ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra rĩrĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta ministry no ya mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi thiĩte na mbere na kũmũrĩkwo Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ thiĩte na mbere na kuga atĩ mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi nĩ wagwo nĩ gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo answerable kumanagia na hathara ĩrĩa arĩmi mathiĩte rĩu na mbere na kuga kũringana na mũndũ gwĩtwo senator wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Edwin Sifuna nĩ ugĩte President William Ruto nĩ akirĩte na njĩra nene na nĩ kana agakiuga atĩ President Ruto must answer question on the fake fertilizer ũndũ ũrĩa athiĩte na mbere na kuga atĩ ona president nĩ akirĩte na koguo nĩ gũkorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ rũhonge rwa ũnyagia wa kana ũhoro rwa ũnyagia wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB nĩ ruo rũĩkaine ta NCPB nĩ ruo rotetwo na njĩra nene gũkĩrĩkana atĩ ona angĩ maragũra fertilizer ĩno kuma kũrĩ NCPB na makĩria thirikari yugĩte atĩ fertilizer ĩno nĩ ya bei ya thĩ na nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti ngarama ya ũciarithania wa kĩndũ gĩgwĩtwo irio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wakorwo ũkĩhũa tume page-inĩ ĩyo tũthi page-inĩ ya 8 o ngathĩti ĩno ya The Standard. Hustlers plan protest as over 700 containers are held at the port. Andũ arĩa rĩu moĩkaine ta mahasla rĩu nĩ mekorete hacekena nĩ thutha wa gũthiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩkwo kumanagia na magoti manene marĩa mathiĩte na mbere na kwambĩkĩrwo indo ciao mũkĩrĩ ũguo andũ aya megwĩtwo the hustlers na arĩa maumĩte na njĩra nene kũndũ gwĩtagwo ta the Mount Kenya region oro hamwe na kaunti ya Nairobi na arĩa makorirwo makĩoneka kũhũrĩra ndebe na njĩra nene mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ririkana nĩ makorirwo magĩũkĩrĩra thirikari ya president wa hau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta makiuga atĩ President Uhuru Kenyatta no wacũngĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo ti ngarama ya mũtũrĩre kwambata na makĩria o gũkorwo magĩtabania wonjoria rĩu rwĩmbo nĩ rũcenjetie na tũnua tũtũ tũraina rwĩmbo rũngĩ magĩkiuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto nĩ acũngĩrĩirie kana nĩ atũmĩte kĩndũ gĩgwĩtwo magoti mambatĩre andũ aya nĩ arĩa maumĩte mĩena ĩtiganĩte arĩ hamwe na Nyamakima Kirinyaga Road Dubois Road Gikomba Market oro hamwe na River Road arĩa monekanĩte gũkorwo makiuga atĩ ona ngarama ya kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria container ciao nĩ ikoretwo irũgamĩtio kũrĩa port-inĩ na makĩria magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ marĩ na mwĩhoko mũno na makĩria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 makiuga atĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua na makorwo makĩoya matamu ma wathani nĩ megũkorwo magĩmateithĩrĩria na njĩra nene kũringana na mũndũ ũĩkaine ta Nelson Iruku na ũrĩa arutaga wĩra mwena wa Nyamakima nĩ ugĩte atĩ more than 700 to 40 feet container kana makĩria ma container 700 nĩ irũgamĩte kũrĩa port-inĩ ya Mombasa na nĩ thutha wacio kũremwo nĩ kũrĩhĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo magoti na makĩria ũndũ ũrĩa wonekanĩte kana ugĩte atĩ nĩ wa mũigana wa ciringi 500,000 that is $500,000 na iria makiugĩte atĩ onjoria no makorwo matarĩ na mbeca ici cia gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinya na koguo makiuga atĩ container ici nĩ irekererio kũringana nao nĩ maheanĩte proposal makiuga atĩ rĩu thirikari nĩ mateithĩrĩrie kuona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa dola yarĩ igũrũ matirĩ makorwo kana nĩ yacũngĩrĩirie biacara ciao nyingĩ kũhotoma na rĩu
magakiuga ati kana magaikia ritana kuri thirikari na makiria kuri mundu gwitwo ti deputy president no ria tungikiuga ni kindu gigwitwo ni munini wa mutongoria wa bururi etikire gutigirira ati undu uyu ni wakorwo kimurikwo page-ini ya 10 niho rugonge kana niho kindu kiuikaine ta undu uyu murikitwo na njira kana na njira nene. Tuthie ngatheti-ini itu ya kindu kiuikaine ta Daily Nation na gatheti no itu ya Daily Nation hari no horo gwenda guthomera na makiria uhoro wigie kindu gigwitwo ti muthuri umwe no ria urakorirwo akiuraga na njira ya kiriga na thutha wake gukorwo makirehana iguru na mutumia wake na thutha wa kurehana iguru na mutumia wake kwirikanite arakirie gas na thutha wake gwakia gas areshinira nyumba thiini gwicirio horo yo murikitwo page ya kaigana page ya horo yo kamurikwo page-ini ya kaigana no tutanaingira horo-ini ugucie ni guthomera horo wigie kindu gigwitwo andu megwitwo bandit na aria monekanite gukorwo makiuga ati ni mathiete na mbere na kunyamaria moingi na makiria mashifo gukirikana ati niguo bandit ikorwo ikiingira gicigo gitiganite kana gicigo fulani andu ambere kunino ni andu megwitwo mashifo muthenya wa Tuesday afternoon si below Chief Joseph Chemitei no reno wa miaka 60 ni aronekanire na kigiriko kinene akiuga ati riu ona uheani wa irio ni rugametio na njira nene kumanagia na ito ici cioikaine ta bandit gukorwo ikiingirira ituri tiganite aricio tungiuga ni arid and semi arid area kuringana nake ni ugite ati ni kana ni aheanite rugano rwa uria uheani wa irio uyu ucungiririe ikuo nyingi na makiria riri hindiria kana hindiria marakora makihana irio niguo tharika icira kuri gitafanio kuringana nao ni ugite ati magana ma Kenya ni monekanite gukorwo magikua na makiria akiuga ati and I quote they shoot as the hardest in the disciplinary before delivering away more than 1129 kuringana na kile ugite ati tharika ici itifanika kana iratafanio hindi iria Kenya aria mari mwena ucio marathi na mbere na kwamukira irio iria tungiuga ni irio cia uteithio kana irio cia thairira na hindi iria Kenya maramukira irio ici cia thairira niguo kindu kiuikaine ta jaguti ici iria tungiuga ni bandit irakorwo ikiingira ni gicagi-ini fulani na magatigirira ati ni makorwo matigirira ati ni matafania tharika ici na gutigirira ati ni makorwo makiuraga andu aria kana makorwo magithara na mahiu maria mari mwena uyu gukiri uguo ni mathiete riu na mbere na kuria minister wogiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki etikire kuingirira undu uyu ni amu ni undu wonekanite gukorwo riu ukirite na njira nene gukirikana ati waga kuingirirwo na njira iria yagireire tharika ta ici na makiria ikuo ici ni iguthiru na mbere na kuonekana riri Kenya mathiete riu na mbere na kuria ministry ino nitigirire ati maabitha aria magireire nio matumo itemi-ini ya gutigirira ati ni macokia thayo kuria mwena wa Baringo na to Baringo nginyanagia county itiganite iria cionekanite gukorwo ikihutio na njira nene ya makiria ni tharika cia itoi mahinda kwa mahinda rugano ndagwethera mwiroreri wakwa na makiria ni uhoro rwigie kindu gigwitwo mundurume umwe na uria kurerikana ati arakorirwo akiyuraga na ni thutha wake gukorwo makirehana iguru na njira nene na mundu wikaine ta mutumia wake kuria kwirikanite arageretie kwithecanga na kahiyo ka waru na thutha ucio ona tataraku arakia gas ari nyumba-ini gwake na thutha ucio niguo aracokire gutigirira ati ni akorwo agikua kumana kana ni akorwo akirifura kumanagia na ngahiha gukiri uguo ni kwirikanite ati tharika ici cia mahinda kwa mahinda ni irakoretwo ikionekana makiria kumanagia na kana andu aria magithirukirie family ndo marakiugite ati family ino nironekanite gukurekigia na ngahiha ici mahinda kwa mahinda na makiria kumanagia na kindu kiuikaine ti ogukorwo makirehana iguru mahinda kwa mahinda gukiri uguo ni uhoro riu uthiete riu na mbere na kutumura wari mwari riri Kenya maikirio ritana kumanagia na tharika ta ici gumagithiru na mbere na kurio ati hindi iria maundu ta maya moneka ni wega magakorwo magitigirira ati ni metha uteithio uria wagiriire no ti gukinya handu ha kwiruta muoyo na njira ya rugo na njira ya kiriga ta ino muthiane gukorwo ngerekeria no uhoro wigie uteti wa bururi wa Kenya. Gatheti ino ya kindu kiuikaine ta The Standard ni murikite kindu gigwitwo ODM one members of premature succession uhoro wigie kindu gigwitwo succession ya kurwo kiwerera magiturwo kia wathani na makiria kumanagia na kindu kiuikaine tati utongoria wa kiama kia ODM mundu gwitwo John Badino uria niwe muikarigito wa kiama giki agathiru na mbere na kuga ati ona thengia mundu gwitwo Raila Amolo Odinga no uria niwe muikarigito wa kana niwe mutongoria wa kiama giki
kwanĩrĩra mĩto yake ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ etie gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union chairperson ti ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ kana ti ũndũ wa kũhe andũ arĩa tũngiuga nĩo supporters kĩama gĩkĩ kĩa ODM kana atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM liwe kana gacira kaceke gũtabania kĩndũ gĩgwĩtwo ti campaign ciao gũkũ makũria mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ meharĩirie gũgĩtigĩrĩra atĩ kana ngahĩha ici nĩ ciathiĩ na mbere na kuonekana itemi-inĩ rĩa kũmenya no ũgũkorwo ũkĩoerera kĩndũ gĩũĩkaine ta matamu ma wathani. Ũhoro ũcio kamũrĩkwo wega page-inĩ ya cigana page-inĩ ngũcia 12 ya ngathĩti ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo The Standard. Haya, ndenda twambe tũikerie na tũgĩcokereria ũhoro ũyũ wĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wayani wa mahaki na makeria kũrĩa thirikari nene na ningĩ thirikari-inĩ cia county. Nĩ ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ithiranĩte na ningĩ tũmenye atĩ kana ũgĩtwĩre kũringana nawe no wendekithie thirikari cia county ininwo ũtongoria ũyũ ũtwarwo kũrĩ thirikari iria tũngiuga nĩ thirikari nene kana thirikari cia county ithi na mbere na kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa irakĩruta nayo. Twacokereria na ageni akwa nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũyũ na njĩra ndika rĩu ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na atakĩrĩ nganja twambe tũikirie tũracokereria rĩu ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ũigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũra na ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ kũrĩa mwena wa Mũthingi TV nĩ kana tũrakinya kũrĩa mwena wa Facebook @Mũthingi TV watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra twambe tũikirie nĩ tũracokereria. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndioka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Waigua biringi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Mbui wa Njaũ o Juma wona cienda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩire ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku.
nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagira na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Mũthingi TV kihumo gĩa gũtherema ikurehagira tabarĩra mwaki kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday arĩa tũtigagĩrĩra we nĩ wagĩa na mwĩhoko. No kĩrĩkanĩro kĩrĩa ambararie hingo cia the ancient doors. Tongwe mũndũ ũraingĩrire mwaka ũyũ atitikĩte mĩrigo ya 2023 rĩu arenda ingĩre ekũhingĩrĩrio nja nginya mwaka ũgathira. Menya mũini ũrĩa wendete nĩ twamatia wendo. Tũkĩaria ũhoro wa wendo tũkĩigua wendo wa Ngai nĩ tũingĩhire mũno atĩ nĩ Januari andũ marathi na maburi na kambuti Ngai nĩ atwenda. Rĩu ona tũkĩaria cia wendo ingĩ ũkiona twĩ raini nĩ twakinya Meri na Kuna tukwanĩrĩra Jehova na gĩkeno tũtungatĩre Jehova ndĩmũke na tugacoka tukainĩkĩrĩria kiumia na kĩgoco mwaki. Kinyitanagĩre naniĩ Njũgũna wa Ngugi o mũthenya cikwĩhanda thaa 10:30 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra tiĩngĩ nĩ ikinya gwa ikinya. Gũtirĩ ngware mbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto irĩgwo na mũthuri na mũtumia tokũgana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo.
nyitana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Mithako marebeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Just got bigger and better na Lotto. March your 6 lucky numbers na Lotto na ushinde times 20,000 bet yako ndani ya hourly draws. Kila siku kuna guaranteed jinue bonus times 10,000 your bet. The more you stake, the more your bonus. Jipange pia ndani ya Lotto na shopping vouchers worth 100,000 na a brand new probox kila wiki. Kila Wednesday and Saturday kuna up to 200 million ndani ya grand mega jackpot. Changamka, jinue na Lotto. Ingia M-Pesa paybill 777 account Muvingi, amount shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Lotto. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari